Ogethina mbere na kirarera Inooro TV tuna Mheshimiwa Muturi wa Kigano ni mubunge wa itura ria Kangema riria riri kuria the county ya Murang'a. Mheshimiwa andu ni marakena ni ndereti eno no he mundu retwo thuo gwiciria arauga we umete kiharo githe na itirigainio hau riu thuo arauga atiriri iganda cia macani niwe ihuthiraga ngu koguo nacio ni iracangira uthukagia wa mitito ni ekwenda kuigua ria hau hangikwo ta mbeco kikiwo na ihenya muheci iganda icio ri already mwako guthie iguko ikihuthira ngu ni tondu rwiro maragwa rwa mathioya rwa gatua ciuma mathioya magatua ciuma ni marategwo mai mathitima na project ni ambiriria bilioni gwiciria bilioni 1.2 nigethe thondeke thitima cia factory ya Kiru ya Gatunguru ya Kanyenyaini Githambo ikanyitana ciothe thitima yo 3 megawatts nigetha ihuthire nuthu ya thitima niyo makuhuthira nuthu igutwarwo hera-ini ya bururi mendagie naguo ni ambiririe project ni ambiririe ni rathie na mbere guciane uko commissioned good mauna machiria mega tafadhali kama utoreria mubunge witu tuthondekero barabara ya kuma Kanyanyaini guthie Rwathia nginya Gatunguru no amemenya yo barabara ya kuma Rwathia guthie Gatunguru itinyitanite uguo niwe hiyo rathia hetitie riu ni kuga ume kuma Rwathia riu no gereire Kayu iyo barabara ni ngwamba guthondeka temporary ni Wakagema road board ni guthondekwo mwaka uyu at least gucokio Maramu nigetha yumire Mutaro ni coke yumire Kibutha ni athie riu Gatunguru hari barege na kurugogwe irakwo nene ya Arami Kariuki Kangema Karurumo ready kana niyo ya wagweta ndi barabara icio wega kudekera hau no arauga barabara ya kuma Karurumo nginya Kangema ni thuku iri irathukira migunda makiumira bare ni rabatara Arami ndika ni mwa icio wagweta timu ecio ndagweta no na korodi mutaratara-ini kindu kiria ki mutaratara-ini hau guthie Karurumo ni ati barabara ya Kaga guthie Githambo ni kwambata ithie Kiruri na ithie Karurumo na Arami na Herami ingi ikuma mwena wa Shinganyiri ithie Kairo nime Kairo ithie Kiamuturi Mioro nime Mioro ithie Kagongo icoke irige Kangema egere Wanjerere ithie Tuthu yumire Kiruri hakuhe gatagati ga Kiruri na Karurumo icoke ithie Icice tukira Kanorero ndiku ya Kanorero ndirero ni samia tetwire huthiragwo na gwika campaign dikiure ni ndimihuthirite na gwika campaign ni ngigeragayo no ndi ndamitu ati kwiranira no riu mwire hau uthie kibango bare ni ndirathondekithia at least etuike motarabu mwire twaricirio horo haro he mundu rangira nguri atiriri na ndona ni gekiuria kiaga ni turona ria bunge Rift Valley maroimira guteta ni tondu wa munene wa thirikari ya Kenyatta kurugamia wira nundu wa maundu maria maroimire no gutironeka bunge central makiumira gutetera waziri Cecily Kariuki na kaingi nywa bunge ya Gikuyu-ini kana agukutura Mount Kenya ni tutire twamona mwe hamwe mukiaria kana mugikondo niki mwashimwa wikago gwagiko wikodu tiguthie kugaga mundu wanyu ndahitagia ni ahitie kana erwo ni ahititie watho rumirirwo no matingithia andu ari tivare moige tondu korozini wao ndangikuwa na mahitia kindu kiria ingimanyita mbaru ni ati Koros akiheo discipline arekwo etetere no gutire mundu wiragwo ati tondu wari tivare tondu mu Mathai tondu mu Kalenjin ndangika mahitia tondu mwitu no tondu ithui ringi nundu wa proximity ya Nairobi na ringi gutuika exposure mugikuo no agitire mundu no ni mugikuo ni mundu witikitia watho ndingithiru kama uni njugage ati ungibutwo ko gwa citizen njuga kama uitu ndagihitia abana wahota ukoroni ucereirwo utindago gicererwo kana weka atia no
kireita gika digitida kuga kama uo wito dagetia no ahetie toro kwanonekana kama uo gikana maina gukuhitia no matha itu anona karejini acio amwe maiyaga ng'ombe mekagona no ndugithio kioga mathigi ati mundu wito dagekate leke watho urumirirwo na mundu dagatuike wao Kenyatta ndiari yao ni abururi wa nation wa Kenya ithuothe twagirwo kodi radio chorus Kenyatta nditagwo Kalenjin National Hospital etagwo Kenyatta National Hospital deuri mundu uria wandikwo ni ithu aratungata ndaratungata mu Kalenjin kana mu Gikuyu onyo mutiromira kokwa utatara tondu tuni turohiga hau tukamenya atiriri mundu witu ri korone ni ero mundu witu ati anyitu atari na mahitia ashoke tuike victimize ni no gwira kama ibikode wa mbere wakuga ati kama uda kuvutwo citizen utari kihoto kira gikete ati kirathigata akoni sisiri niona ni okay akoni mahitia ninge mahitia mothe tutikamatua gyote mothe no muhaka meke ati matwaro biridi age koro koros arabuturwo ate defendeteri sisiri shokaho mwire shoka uketo twariririe horoyo nikurerwo ne kuri andu mathijirwo matarire guthijwo utariria ninge ndio na koro zida kile dagitari ndio kuadimia ndio mwana ndio mheshimiwa Wambui wa Githero ya Ruga nari korwa bunge na makoro na meciria tamaku magutethiriria Wanjiko ugana yake arauga etagwa Wanjiko arauga you are a wise man akauga maundu macio aria ndeto ya watu he ugucio wenaguo rero gatua kwandika ibuku riaku ugatigira ni wandika ni tondu wajiarwa cigoka wa mwisho mheshimiwa negatha guhoreka ngamati haha ni mundu neguthio mathaa meri tugiwa ne gucenjia watho katiba ya bururi ri igukinya andu ati ne gucenjio igicenjio ati uringe ndari na no gucokera ringi kama gatiba tiguo iri turoka tugacenjia kana woima haha twahitania gathie ngoiga ri watho ucio ni kuongererwo no wagirirwo wagutha ngudi ngoiga ri watho wa kuhurana ni ukwenda tuwa mieri miaka 7 kuhano kana hano guo katiba ni iri kindu gitagwo permanence egetua gucenjio ri ni undu gukorwo we munene bururi-ini no undu wonekete ni ukayonania ukwenda uthurwo commission ya experts moime akone okonas tondu rigine frada mwige ko no twabe iroro honeke hena kaundu hena muigwo tarahota gukurika riu yuke andu othe maheane maoni nimecoke twaro uria gucenjagio kone frada na maundu maria mangi no tugucenjio no akania mundu gwetwo Mash kumazima mani muno gwe ne wacokie ciria wega he mundu wetutho uyu wetutho reke njuria gike gia tutho tutho ni kundu gwa bata uniza mheshimiwa Muturi Kanyanya-ini tutho road na mpango gani no is home of First Catholic Church na ne kuria Karoli wanga kure oimete drainage ne juru muno maundu ma drainage ni juu horo wa tutho na ne kundu kwina economy nene muno ya macani na iria bareda dagweta arami itagwo Mau Road yumete na mathioya yoima wajerere iguka igire tutho ikuruke tutho icoke kinye mwire ha thamaki yabate ithie kiruri yarami no nidiraririria he maceria barabara igiakwa minister wa barabara igiakwa ire arami igithie na icici maundu meri iyo icici yumanire na njiri ire nyitane na kigumo no inwegi haha erabata guthie kiruri hau ha thamaki ni ratigia kilomita 8 cia gucoka Kanyanya-ini kilomita icio 8 direnda ikiririo he project yo kilomita 8 ikiririo coka na Kanyanya-ini na Kanyanya-ini na wenyitane na ki yakwo ringi enyitane na kiruri anaguo ngangio wa mwisho biyo ate ndonyitanagira na MCS akagema ukuria-ini wa constituency yo guthiaga atiriri wira wa witu wothe no wokuria no mundu taragukora kwire u niguo gweka atia tugwika ni thiaga ona mbere na wira mundu ko MC ro kuigua buruburu ni arenda tunyitanire oke tuthie tugake bara ya kuma Kangema guthie Kiamara tuyane hau tuthie tugekere thitima no
ũngĩnjĩtĩkĩria harĩ tũndũ tũmwe twĩrĩ njagĩrĩirwo kuga na njĩra nguhĩ mũno nĩ ndĩrekereria thitima kangema thitima icio ndĩrerehithia transformer 23 ciothe cia kangema MC agĩrĩirwo andeithie akorwo nĩ gũthiĩ kĩrũrĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrarĩhia andũ thitima gũtirĩ thitima ireka atĩa irarĩhwo wagakĩra athiĩ kũndũ wa mũgũrũ athiĩ kũndũ gwĩtagwo G3 kũu nakuo oige gũtirĩ thitima ireka atĩa irarĩhwo ũrĩa ũngĩ nake wa harĩa hangĩ athiĩ rũgongo rwa Rwathia erĩ andũ a Rwathia gũtirĩ thitima ireka atĩa ikorehwo tondũ wĩra ũcio nĩ ũhete thĩna mũno ndĩrathiĩ ngĩanagĩrĩrwo makanitha-inĩ gũtirĩ thitima twarĩhire na kũhe Uhuru kura no ona ndatinda ngĩruta wĩra ũcio gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa no marathiĩ ona rĩu no marahe mĩkora mbeca rĩu nĩ kaũndũ karathumbũra mũno tũngĩnyitanĩra na MC no ngene mũno tondũ nani ndĩ mũndũ agĩrĩirwo kuoya criticism MC nĩ atige kugĩra haha nĩ angore gwakwa tondũ goma kangema gwera tukire kigano tudie tugeke ona rũĩrũ narĩ nĩrunĩte tudie tugeke atĩa twĩkĩre gambut gũtirĩ mũndũ hingĩrĩirio thank you no ndigithio kwĩrokĩra nĩ ũguo ege mwechuma na ndiye ke adegia kangema makomaga kangema dikane todo ne hakuhe na Nyairobi ne kumenyera twamenyerire iyo kabetere mukiinuka tudio tutiinukaga nikyo kuona andũ aingĩ a biashara ne akangema todo ale rĩu todo twekire ma biashara tukiwa ukora nĩ twatigite tutathondekete mwacokire andũ akabete mathondekire kwao magĩa kama nyũmba gwitũ tutiakaga no rĩu gwitũ nĩ kuo kuhana rĩrĩ Switzerland kangema rĩu ngĩthi nengo cera nyone kangema ukawe mugeni wakwa rege muno ocio nĩ mweshima mutiri wa kigano nĩ mũmbunge wa kangema Sarah Kimunyi na bendi yaku ukai motoinere na tumenyane na inyo makeria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji ukona tafari ya gũkũngũĩra ngatha mekora na Phyllis wa Ruguru ni wa kuma Kiambu na nĩ mũciari wena mwana wena wathe agĩtũtarĩria moritũ marĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũrera ciana irĩ na mawathe niĩ ndidiete etitago kokumago njetago Kamau wa Kang'ethe na mũcaria ndagaga